Wapendwa wako. Tũgĩkorwo tũgĩcokereria na mũgeni, na mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa ũkĩrĩkĩtie gũkorwo agĩtambũrwo ta ũrĩa ũgũkorwo arĩ running mate wa mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na ti ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Ndambĩri. Ũyũ nĩ erĩkanĩte nĩwe gũkorwo arĩ running mate wa Honorable Anne Waigũrũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana, na tũgĩkorwo nake tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria arĩ nĩ hamwe na itemi ũndũ ũmwe na wĩra wa deputy governor kũngĩgakorwo nĩ agacagũrwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa ĩnana mwaka ũyũ. Karibu sana, Bwana Ndambĩri. Thank you. Thank Thank you mũno nĩ Asante gũka sana. thĩinĩ wa Njata TV. Na tondũ nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ũrĩ studio-inĩ citũ, nĩ twagĩcemanirie Kĩrĩnyaga. No wega ũkorwo ũkĩgeithia arĩa matwĩroreire. Nĩ ma nĩ ndamũgeithia mũthikĩrĩria witũ. Twĩ gũkũ thĩinĩ wa Njata TV. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra kĩndũ kĩa mbere, happy Valentine, arĩa maratũthikĩrĩria Kĩrĩnyaga na Kenya yothe. Na ndĩrona ũrĩ na gatai gatune, ũguo nĩ kuga Valentine nĩ ĩragũtwara na njĩra njega. Ĩno to njĩra ya gũkĩonania ũmũthĩ no nginya tũgĩcerekee mũthenya wa wendo. Thengiũ mũno. Tũkũingĩra kwenda gũkorwo tũkĩmenya nĩ kwĩrĩkanĩte rĩu we nĩwe ũgũkorwo ũrĩ running mate wa mũndũ ũgwĩtwo Madam Anne Waigũrũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana. Hihi tũkĩambĩrĩria hau, mwakinyanĩirie atĩa gũkorwo atĩ rĩu we nĩwe ũgũkorwo ũrĩ running mate wake, na gũkĩrĩ na atongoria angĩ aingĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga? Nĩ ma, atongoria nĩ aingĩ, na niĩ ona ndiarĩ na kĩroto gĩa gũtuĩka deputy governor moco wa Madam Anne Waigũrũ. Kĩoneki gĩakwa kĩarĩ gĩa gũcabu andũ a Mwea na ndungate andũ a Mwea ndĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Mwea. Na the last election tũgĩka 2013, nĩ ndarutĩte wĩra mũno wa gũcaria gĩturwa kĩu kĩa member of parliament wa Mwea constituency, o nginya tũgĩũka gwĩka gĩthurano, na torĩa gũkoragwo kũhana rĩu maita maingĩ andũ maugaga mũndũ acindwo nĩ aiywo. Na noguo tũrona nginyagia angĩ makauga mangĩgacindwo makauga nĩ kĩaiywo. However, gĩakwa nĩ kĩaiyirwo. Ũguo nawe ũrĩ o ũmwe wa arĩa wa arĩa ndaugire nĩ kĩaiyĩtwo, tondũ kwarĩ na ũndũ kũrĩa ndarĩ popular tũkaimwo ballot paper hĩndĩ ya nomination. Every polling station twaheagwo ballot paper 200 kana 300, na ballot paper ciarehirwo kĩndũ thaa 7, igĩkinya thaa 9, in all my strongholds ballot paper igĩkorwo nĩ ithirĩte. Ũngĩkiuga ũcio ti wĩici nĩ ndũ? Ũngiuga atĩa we? Hau no akungĩirio wara. Na gũgĩkinya kĩndũ 6, kũrĩa ndarĩ popular gũkĩhingwo gũthuranwo. Ngĩthiĩ kũrora in my zone iria my opponents marĩ strong, ballot paper maheirwo kĩndũ thinacara cia rũcinĩ, na mathuranire gũgĩtuka, makĩrara magĩthurana even at night nginya the following day o magĩthuranaga. Koguo mathaa macio ma ũtukũ, I strongly believe nĩkuo kora wekagĩrwo. Na rĩrĩa ndagĩtuĩkire nĩ ndakĩaga gũthurwo, rĩaumire thĩinĩ wa party ĩrĩa twarĩ ya mũnene wa bũrũri ĩtagwo TNA. Ngĩikara TNA na ngĩ support arĩa ma makĩnominatirwo nginya makĩoya iturwa. Ciĩranĩro iria twerĩirwo atĩ twa support andũ arĩa a Jubilee araka a TNA, then nĩ tũgateithĩka, gũtirĩ ũndũ niĩ personally ndonire. Ona arĩa maikarĩte iturwa-inĩ thĩinĩ wa county ũmũthĩ, aingĩ ao nĩ ndamarutĩire wĩra ngĩhoya gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mwea, na thutha wa kuona iturwa ciao mariganĩirwo. Ũguo nĩ kuga ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ndambĩri Ngũrenge hanini, andũ atongoria a Nairobi marerwo makorwo ũrĩa ũkahota nominations, arĩa angĩ mamũnyite mbaru nĩ makaheo wĩra nĩ thirikari, nĩ kuga nĩ maheni mau? Ndikwenda kuga nĩ maheni, tondũ out of arĩa othe mararũĩrĩra gĩturwa kana iturwa cia Nairobi, ũngĩgakĩoywo ũmwe kana erĩ kana atatũ maheo wĩra nĩ thirikari rĩ, that's good enough, tondũ tũtingĩkĩiganĩra thirikari ithuothe. No nĩ kũrĩ kĩndũ tugaga the personal interest. Rĩu kwĩ mũndũ ũkaigua nĩ ahenirio. Tondu ndaheirwo wĩra, no kũngĩgakĩheo ũmwe gatagatĩ kaingĩ, tukuga it is good enough. So ngwendaga kuga, after ndakĩaga kũheo wĩra thĩinĩ wa national government kana county government, niĩ ndaiambakire na kũruta mawĩra makwa, no ndiaurire mashinani, continue gwĩtia gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Mwea kuma 2014 nginyagia the year 2016. Ndũraga na andũ, ndĩratũraga na wananchi. Andũ a Mwea nĩ moĩ atĩ gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩ ndĩraikarĩire, ndĩrarĩ mũikarĩru tũtarĩ tũrathurwo, until rĩrĩa Madam Anne Waigũrũ okire na agĩũka ground. Thutha wa kũthoma policy ciake na kwaranĩria nake, ngĩona no atuĩke ngavana mwega wa gũteithia kaunti itũ ya Kirinyaga, na ngĩambĩrĩria kwendia policy cia Waigũrũ agakorwo arĩ ngavana na niĩ nduĩke MP wa Mwea. Otherwise, mathĩna marĩa tũrona mũno nĩ gũkorwo atĩ the county government ya gwitũ ndĩnyitanagĩra na national government. MPs a Kirinyaga na atongoria a county matiaragia language ĩmwe. Matũraga haro hĩndĩ ciothe, gũtirĩ hĩndĩ mangĩikara thĩ maranĩrie mathondeke county. Na rĩrĩa ndĩraroraga Madam Anne Waigũrũ, ngona atĩ arĩ CS wa devolution and planning nĩ ahotaga gũikara na governors 47 a county a bũrũri witũ wa Kenya, na akamacokanĩrĩria na makaranĩria na makathondeka maũndũ ma gũkũria bũrũri. Ngĩona saini njega mũno thĩinĩ wake ya gũcokanĩrĩria, a peacemaker. Na thutha wa kũmenya policy ciake, nĩ ndonire mũndũ ũrĩa ũngĩtũma Kĩrĩnyaga gĩthiĩ na mbere wega nĩ Madam Anne Waigũrũ, na nĩkĩo ngĩambĩrĩria kwendia policy ciake na ngĩtuĩka tasked nĩwe ndĩmũcarĩrie andũ, marĩtwa ma andũ maigana ũna a Mwea, tondũ Mwea, I would want to clear this, Mwea nĩ quite populous. Twĩna kĩndũ rĩu kura kĩndũ makĩria ma 200,000. Nĩyo ĩna kura nyingĩ. Nĩyo ĩna thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Mwea nĩyo determinant ya nũ ũgatuĩka mũtongoria wa county, tondũ ĩngĩvote as a block, kura cia Mwea nĩcio indeterminaga. So nĩ ndambĩrĩirie kwendia Madam Anne Waigũrũ with a hope atĩ kura icio cia Mwea no tũmuonorerie nĩgetha atuĩke governor wa county ya Kirinyaga. At least ena link cia gũ connect county na national government, na as a peacemaker nĩ ekũhota gũcokanĩria all members of parliament na ahote kwaranĩria na MCAs na tuone development thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. So nĩ ndakĩmũcarĩria marĩtwa, na ndũkanjũrie nĩ marĩkũ. Na thutha wa marĩtwa macio gũgĩthiĩ through, nĩ ma, I mean, kũheanwo, nĩ magire kũhĩtũka, maga kũhĩtũka. Marĩtwa ma andũ arĩa magĩrĩirwo. Arĩa ndecirĩtie no matuĩke running mate. Maga kũhĩtũka, madam nĩ agĩcokire back kĩarangia na akĩnjũria, through one of our conversations akĩnjũria, "Why wouldn't you consider this yourself?" And nĩ ndaikarire for almost 3 weeks itarĩ ndacokia. Na tũgĩkĩgĩa mĩcemanio ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. All that is history. And finally ngĩtĩkĩra no nduĩke running mate with one reason: tũhote gũteithia kaunti itũ ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ndongu mũno. Kaunti ya Kirinyaga is an agricultural county in terms of kahũa, macani, mũcere, horticulture, name it, gũtirĩ kĩndũ gĩtaumaga Kirinyaga. Na ngĩona mũndũ ũngĩtũma kaunti ĩno ĩgarũrũke kana ĩcenjie nĩ cioneki cia Madam Waigũrũ tũnyitanĩire nake. So in essence, ndaiguire nĩ ngũhota gũteithia constituency yakwa ya Mwea, ĩrĩa ndatagia kĩtĩ kĩa mũmbunge kuo na njĩra nene ndĩ deputy governor, ona kũrĩ rĩngĩ ramateithirie ndĩ MP. Rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Ndambĩri, nĩ tuonaga deputy governor matikoragwo na wĩra mũnene makoragwo makĩruta. Ndiũĩ waku ũgũkorwo ũrĩ wĩra wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, tondũ aingĩ wĩra wothe ũrutagwo nĩ governor, ministers na MCAs thĩinĩ wa county, nĩo makoragwo makĩruta wĩra ũrĩa mũnene. Deputy governor ona nĩ hinya mũno akore nginya nĩ aratũmwo mũcemanio nĩ governor, na kwĩrĩkanaga governor macagũraga deputy governor arĩa ahoreri na arĩa matangĩhota gũkorwo makĩaria monekane ta maramakĩria ũgĩ wara hihi. Kwĩ kaũndũ ingĩenda gũ put clear. Madam Anne Waiguru arĩ CS. She's a former CS, powerful CS thĩinĩ wa thirikari ya itũ ya Kenya under His Excellency President Uhuru Kenyatta. Madam Anne Waiguru ti mũndũ wa gũkirio atĩ nĩ mũndũ ũraria mũno. Koguo akĩthura deputy governor, ngwĩciragia aracaragia mũndũ ũkamũteithia wĩra, not a shadow, ti kĩruru. And I want to assure Kenyans na andũ a gwitũ Kĩrĩnyaga na Mwea, Ndambĩri ndaratuĩka shadow, agakorwo deputy governor ũkahota kũrutithania wĩra na Madam Anne Waiguru. Nĩ ma nĩ tuonete ona ta gwitũ Kĩrĩnyaga deputy governor atũraga negenaga. Ona ndimũĩ etagwo atĩa. Well, ekuo ndikwenda kũmũgweta rĩtwa ndakauge nĩ ndĩramũtengũra ĩ. No ekuo deputy governor nĩ mũhinyĩrĩrie, na kĩu kĩarĩ kĩndũ kĩmwe gĩatũmĩte njigue ta itangĩenda gũgatuĩka deputy governor, o nginya rĩrĩa twaikarire thĩ na madam na tũkĩaranĩria na kũrora track record yake, nĩ mũndũ wa kũruta wĩra. Aracaria deputy wa kũruta wĩra, ti wa gũkoma. Ti wa gũkoma. Ũguo andũ amwe maigue marĩa arũgamĩrĩre. Ti o to Mwea, Kĩrĩnyaga. Ndĩrenda kũmacua thĩinĩ wa governorship ya Madam Anne Waiguru, Mheshimiwa Ndambĩri arĩ deputy agakorwo akĩruta wĩra nao. Tũthiĩ ũhoro ũcio wakorwo ũkĩhutĩrĩria atĩ nĩ wakorirwo ũkĩiywo gĩthurano kĩa nomination kũrĩa mwena wa Mwea. Kwa ihinda rĩrĩ Jubilee nĩyo ĩkĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ. Hihi ndũrona tondũ ũcio ũgakorwo ũkĩmũhanĩkĩra mwĩna Anne Waigũrũ hingo ya ithurano cia nominations? E kaũndũ ingĩenda kũ make clear atĩ His Excellency the President nĩ concerned, nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ maugaga nomination nĩ iyagwo, na every day aracua Kenyans na kĩama kĩa Jubilee atĩ ithurano kĩa nomination gĩgakorwo free and fair, na ndirĩ na reason ya kũndauti atĩ gĩtigakorwo free and fair. Na nĩ twagĩrĩirwo tũmenye atĩ kura cina Wanjikũ, kura itirĩ Nairobi na arĩa mathondekaga certificates. Kura cina Wanjikũ, na nĩkĩo ũraigua we have embarked serious campaigns nĩgetha andũ a Kĩrĩnyaga mamenye atĩ nĩ tũretia kura, no ti kwaga gwĩtia kura. Kũrĩ andũ mareterera, ona angĩ marauga atĩ mena certificate cia Jubilee gũtica, ona Jubilee ĩtarĩ ĩtarĩ ya convert ĩtuĩke Jubilee. Kũrĩ maugaga mena certificate cia nomination cia TNA, particularly arĩa maikarĩire itĩ-inĩ, no ndũĩ kũu nĩ gũtica, to mũndũ to agĩthondekire yake athondekere kũrĩa River Road. Ndĩrenda kuga atĩ I believe the nominations will be free and fair, na kĩrĩa tũreka nĩ kũhoya kura kũrĩ andũ nĩgetha magatũthura na wĩingĩ. Rĩngĩ kũringana nawe, wĩra wa deputy governor nĩ ũrĩkũ? Deputy governor nĩ mũnini wa governor, as the word says. Ithuĩ ona title ndĩrakiuga koguo wĩra ũrĩa governor araruta, deputy through delegation nĩ ekũruta adelegĩtĩirwo. Na no ngwĩre example ĩmwe. Rĩrĩa tũrarĩ Nice Digital City na twarĩ na inyuĩ, andũ acio angĩ twarĩ nao marĩ magavana. No we nĩ watũmĩtwo. Niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmĩtwo representing governor. Ĩyo nĩ indication ya kuonania atĩrĩrĩ, Madam Anne Waigũrũ works in nĩ arutaga wĩra na njĩra ya kũdelegate, na angĩkorwo nĩ anidelegate ona to show anindelegatagĩra ona mawĩra marĩa tũraruta nginya ma campaign, nĩ andelegataga akanjĩra, "Go and represent me, thiĩ ũrute wĩra ũyũ." Na nĩ ũrĩa ingĩenda tũrute nĩ ndĩmwĩraga. In other words, tũtikoragwo na kĩndũ tũreta insubordination. Tũraruta wĩra hand in hand like two principles. Ĩmwe kwa ĩmwe. Na no nyende ngũririkanio handũ. Tarora ũrĩa His Excellency President marutaga wĩra na deputy wake. Nĩũiguaga makĩhũrana ndoro gũkũ? Aca, o mũndũ arutaga wĩra wake. Kĩrĩnyaga ĩgũkorwo ĩhana ũguo, whereby ĩgũkorwo ĩrĩ sample ya this county, country, ũrĩa wĩra ũngĩrutwo nĩ deputy na governor with a common focus. Ĩĩ. Tũingĩre harĩ ũhoro wĩgiĩ, tũtanaingĩra harĩ mawĩra marĩa kana ũrĩa mũkoretwo mũgĩikara thĩ na ũrĩa mũbangĩte gũkorwo mũgĩtwara Kĩrĩnyaga na mbere, no nyende tũhutĩrĩrie hihi thirikari ya ihinda rĩrĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona rĩngĩ ta ĩremetwo, nĩ ciĩranĩro irĩkũ ũrona ĩtakinyanĩrĩtie gũkorwo ĩkĩhingia ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩte? Thirikari ya Kĩrĩnyaga ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjũria kĩũria ũhoro wayo tondũ gũtirĩ ũndũ mekĩte. Number one, ũngĩthiĩ kũrora bara cia Kĩrĩnyaga ciothe in deplorable state, na mekwĩgwatia makoimwo nĩ cia national government, ingĩ anga nĩ cia county, ingĩ nĩ cia CDF. Wanjikũ ndarenda kũigua ĩno nĩ yaũ kana nĩ yaũ. Wanjikũ arenda kuona bara. Nĩma. Either yumire kwĩ national government kana county government kana whatever, mwananchi arenda kuona ena bara ĩramũruta gwake ĩgakinya kũrĩa arenda gũthiĩ. That is number one. Kĩrĩnyaga ĩthiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ nyingĩ from Mount Kenya. Maĩ matũraga mabũrũaga all through to the Indian Ocean, but as we talk, tũkĩaria ũmũthĩ, andũ akwa a Mwea nĩ gũkua marakua nĩ kwaga maĩ. Mũcere witũ ũrĩa tũrĩmaga Mwea, ĩka nĩ ĩkoragwo ĩgĩ produce between 30 to 50 bags on rĩrĩa gwĩ kwega. Ũmũthĩ kana kĩmera gĩkĩ kĩrathirire, andũ maragethaga ngunia 2, 2 to 3 bags per acre, nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. National government nĩ ĩrutĩte mbeca cia gũthondeka dam, na His Excellency the President aratwĩra wega atĩ mbeca nĩ ciasetirwo aside, no wrangling among leaders matongoretio nĩ atongoria a county nĩo maratũma andũ akwa a Mwea makue. Ũngĩcoka ũnjũrie nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta, ũngĩrũga county ya Embu, which is our neighbor, ũkĩrũga harĩa ndaraca-inĩ as you enter Embu, ũrona kĩbaũ kĩega mũno kĩandĩkĩtwo "Welcome to Embu County". Kũrũga bara ũgũkora gũtheretio nginya hau rũĩ-inĩ, nginya mataa mekuo. Ũkaigua biũ nĩ waingĩra county ya Embu. Ũkiuma Embu ũke Kĩrĩnyaga, ũrakora gĩthaka rũĩ-inĩ, mĩcomoro bwana. Ona andũ a kanjũ matingĩandĩkwo macengacengie bara kuoneke nĩ kũndũ kwĩna andũ. Mũndũ nĩ athambagia nyũmba yake. Maũndũ ma Kĩrĩnyaga ndingiuga gwĩ kaũndũ niĩ ingiuga gekĩtwo. Gũtirĩ na maĩ ma kũrĩma, gũtirĩ maĩ ma kũnyua, gũtirĩ na bara. Ta rĩu maramu yumaga gwakwa, ĩrĩa ĩkĩragwo yumaga wandi yakwa, na gwakwa ũngĩthiĩ, tondũ tũrarĩ kuo na PS tũkĩra andũ moe kura, andũ nĩ kũmaka maramakaga. Bara ithũkĩte to the worst, no maramu ĩgĩragwo nĩ marori kũu ĩgatwarwo kũndũ kũngĩ, no matingĩthondeka bara irĩkũ icio. Wahota kũnjũria ciũria icio nyambĩrĩrie kũrakara, brother. Tũrenda andũ aya matuonie, nĩ tũkũmonia wĩra ũrĩa wĩra wagĩrĩire ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Nĩ maũndũ marĩkũ mwĩnamo thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga kũngĩkinya nĩ mũgakorwo mũgĩcagũrwo mweri wa 8? Marĩa tũgeka, maũndũ ma gwĩka nĩ maingĩ mũno na Wĩra nĩ mũingĩ. Wĩra nĩ mũingĩ, aruti nĩo gũtarĩ. Tondũ toguo ndakwĩra, nĩ waigua nĩ tũrakĩaria ũhoro wa bara. Nĩ ndĩrakwĩra maramu kũrĩa irĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga National Irrigation Board ĩngĩnyitanĩra na county government. Ta rĩu kumĩria mũcere mĩgũnda-inĩ ĩtwarwo kũrĩa ithĩi irĩ taũni rĩ, pickup irarĩhia andũ goro mũno na rori, tondũ ĩrathiĩ ĩgakua ĩkĩinama maita merĩ matatũ nĩ yauna thibiringi. Mwene rori kana pickup ĩyo to nginya akĩrĩhie. Nĩ ma. So cost ya transport goods thĩinĩ wa Kirinyaga ni very high. We must lower that cost. How do we do that? Tukarũa cost na kũthondekera andũ bara ciao. Tucoke kũndũ ta mwe gũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, waterborne diseases, tondũ Mwea nĩ raw, it's a raw land. Maĩ maya ma maithe mũcere-inĩ gũkoragwo na rwagĩ. We expect malaria nĩ ũndũ wa rwagĩ. Ah, wathiĩ maĩ icagi-inĩ icio cia Mwea gũtirĩ maĩ ma kũnyua, andũ manyuaga maĩ ma rũĩ kana ma canal, ũgakorwo na mĩrimũ ya maĩ ta bilharzia and the rest. Ũngĩthiĩ rĩrĩa tũrarĩma kũu maeka-inĩ, tondũ ndiũĩ kana we nĩ ũcerete Mwea wega ũkona mahĩka, koragwo vast land, nĩma mũtambarũrũko wa mĩgũnda, gũtirĩ cioro. Rĩrĩa tũraruta wĩra ũcio gũtikoragwo cio cioro na mĩciĩ ĩ kũraihu. I don't want to go beyond there. Rĩu no ũkĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo na waterborne disease. Diseases. Nĩ wanyita? I would want to say maũndũ ma wĩra wa kũrutwo nĩ mũingĩ. Kĩu nĩ kaũndũ kanini mũno. Ũngĩthiĩ gwĩ sector ya kahũa, thank God nĩ tũrakeirwo waiver kidogo nĩ His Excellency the President. Nĩ neglected tondũ andũ nĩ kũra marakũraga kahũa mahande horticultural crops. Ũngĩthiĩ gwĩ sector ya majani, ĩyo nĩyo ya neglectirwo tene. It is in our agenda, na no nyende andũ a majani Kenya, I mean, Kirinyaga, mamenye atĩ governorship ya Madam Waiguru na deputy wake Ndambĩri, arĩmi a macani me meciria-inĩ maitũ na agenda itũ, no ndingĩkĩenda gũkiuga mũno mũno ũrĩa tũrĩka ĩ, tondũ our opponents megũthiĩ kũmerwo nao nĩ mageka atĩa. Nĩ mageka ũguo. No nĩ ndenda mamenye atĩ agenda ya andũ a macani tũmĩkĩrĩte, it is in a high priority, tondũ ta rĩu kwĩ macani marakiuga cancer nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ, purple tea. Purple tea Kĩrĩnyaga makoragwo thĩinĩ wa factory ĩmwe, na no twende macani macio mena goro, na tondũ nĩ mena ability ya gũkiua cancer rĩ, tũgũkĩaga kũrĩa kũthondeka research ĩyo na makũrio na wĩingĩ nĩkĩ tũteithie andũ aingĩ. Niguo tũgĩthiĩ na mbere, mũhecimu Ndambĩri, kwĩna ndĩrarĩ na mũtongoria ira wa kuma kũrĩa mwena wa Ndia ũgwĩtwo Kajobe, arakorwo akiuga arĩmi nĩ matiganĩirio mũno mũno, arĩmi a horticulture acio nao ũrona mwĩna mũbango ũrĩkũ? Arĩmi ũcio, Reverend Kajobe araririe ũhoro wa ma, na nĩ ndĩrakena akĩaria ũguo tondũ arahũranĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Ndia na nĩ mũrata wakwa, na tũngĩenda andũ like minded nĩ aingĩ marahũranĩra itĩ o ta ũrĩa ona ngavana marahũranĩra ingĩ. Ndingĩkĩenda kuga ndĩra support ũyũ kana ũyũ, tondũ othe nĩ andũ aitũ nĩma na nĩ ndĩrenda onao matwĩtĩrie kura. However, ũguo araugire nĩ ma atĩ arĩmi nĩ matiganĩirio moco a horticulture. Niĩ gwakwa mũciĩ, example ya gwakwa mũciĩ Mwea Mũrindũko, tũrĩmaga horticulture, na kwĩ hĩndĩ tũrĩmaga nyanya igakuagwo na marori, yet igĩkinya Nairobi rĩ, ũraigua irarĩhwo, ũkendagĩria mũgũnda kĩndũ 1500 ithandũkũ rĩrĩa inene. Broker cia gũkua gũkũ igoka ikendia 3000 kana 4000, no mũrĩmi kũrĩa arendia 1000. 1000, no arĩa marehire Nairobi kana mendie Mombasa. 4500 kana Mombatha. Number two, rĩngĩ mbei nĩ ĩgũaga, ũkaigua ingĩ nĩ ciauma Tanzania, ciauma Rombo, ciacemania Nairobi, mbei ĩkagwa pap. Ithandũkũ rĩu tũgũthiĩ kũrĩendia na thiringi 201 na rĩngĩ ona tũgate waste, tũkahe ng'ombe irie. And nĩ tũcemanĩtie na, I mean, nĩ tũkoretwo tũkĩruta mbeca cia kũrĩma ithandũkũ rĩu, cost of production ĩgakorwo rĩngĩ nĩ ta 1000. Rĩrĩa wathiĩ ithandũkũ rĩaku wendie 50 bob kana wage kwendia at all, it is a loss. Kwĩ kaũndũ ndĩrauga thĩinĩ wa thirikari itũ na mandamani wa igũrũ, nĩ tũkarora mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga is very rich. Rĩngĩ tũtanathiĩ, tũtanauma mwena wa ũrĩmi, no nyende ũhutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi wa mũcere agateithĩka na njĩra ĩrĩkũ, tondũ kwĩna mũcere mũingĩ mũno ũkoretwo ũgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ wa kuma India, kuma China, na ta rĩu ngĩthiĩ Isiri nĩ mũingĩ mũno makĩria na wĩna raithi gũkĩra mũcere wa Kĩrĩnyaga. Na ona ũngĩrora andũ arĩa mendagia mũcere harĩa Kĩbingoti ũkĩhetũka, nĩ ũkuona mũcere ũcio wĩna goro gũkĩra ona rĩngĩ ũrĩa ũrĩ gũkũ Nairobi. Mũrĩmi wa mũcere, onokorwo ndũgũkorwo thĩinĩ wa thirikari nene, handũ ũngĩgathĩka mawatho, agũteithĩkĩra ha? Nĩ ngũcokia kĩũria kĩu, no he handũ ya horticulture ndĩtenarĩkia. And twahota kwaga chance ĩngĩ ya gũcoka ho, nyambe clarify ũhoro wa horticulture. Thĩinĩ wa thirikari itũ tũtigũkorwo na waste. Waste ndĩrauga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe gĩga produce nĩ tũgacaria market yakĩo, mũrĩmi atuĩke nĩ ona kĩndũ, na tũkũruta wĩra ũcio through using technology. No tũgĩe cooling plants na no twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition, nĩgetha akorwo nĩ nyanya kana nĩ marigũ kana nĩ mĩciri, tũtikanagĩe any moment atĩ mũrĩmi nĩ arĩmire indo ciake agakwendia ciora, nĩ kũmunanga moko. So andũ a horticulture a Mwea na Kĩrĩnyaga in general, ndĩrenda kũmacua thĩinĩ wa thirikari ya Madam Anne Waigũrũ na deputy wake Ndambĩri, tũtikwenda tũkona any loss ya indo iria marĩmĩte. Ũguo tũgũkorwo tũgĩetha either market na also value addition, nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũgarĩma rĩ, gĩgahotaga gũkinya thoko, nĩgetha tũhote kũ empower mũrĩmi. Njoke kwĩ mũcere. For sure nĩ mani ũrathiĩ kuona mũcere wa Pakistan nĩ cheaper kũrĩ mũcere wa Mwea, no nyende kũgweta kaũndũ kamwe. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũcere ũhana wa Mwea. Mwea Bishori rice is the best in the world, na koguo ngĩkorwo nĩ tũra produce kĩndũ good, ona cost ya mũcere yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ o high. Ta rĩu ũngĩigua Bishori ya Mwea ĩrugĩrwo building ĩno somewhere, No ũrauga ũrĩmĩigue. pure Bishori rice, nĩ ũrĩigua kwĩna mũcere. To ũguo wiki, ona rĩrĩa ũrahandwo ũrĩ green, ũngĩhĩtũkĩra kũu nĩ ũkũigua mũnungo mwega ya ũkĩgethwo. It is pure grade. However, nĩ tũrenda tuongerere production ya mũcere ũcio. Ũratuĩka expensive nĩ ũndũ wa production costs, na rĩrĩa tũgũthondeka ndemu ĩrĩa ĩrathondekwo, Rũkenya Dam, ĩrĩa ĩgũkorwo solution, na nĩyo ĩhingĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo na ũtongoria ũrĩkuo wranglings nginyagia ndamu ĩyo ĩkaga gwakwo. The moment ndamu ĩyo ĩgũthondekwo thĩinĩ wa Mwea, nĩ tũrehoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩma mũcere season igĩrĩ. So the cost of production will become low, na nĩ tũgapatina na thirikari nĩ ũndũ wa kũgĩa subsidies in national government ya kĩndũ ta fertilizer, nĩgetha fertilizer ya kũrĩma mũcere cost yũke ĩkorwo ĩrĩ thĩ. Ĩkorwo ĩrĩ thĩ. Ĩngĩkorwo ĩrĩ thĩ rĩ, ona mũcere no twendie hĩ bei njegega. Na mwendie nginya nja wa bũrũri. Na tũhote kwendia nja ya bũrũri. Kĩrĩa kĩratũma mũcere wa gũka ũgĩe mbeca nĩ atĩ ũrĩa twĩ naguo ndũraigana, na number two nĩ kũrĩ cartels cia gũthondeka mbeca. Production ya mũcere China kana Pakistan ĩkoragwo, the cost of production is very low, koguo nĩ mahotaga gũ produce mũingĩ at very low cost. Nginya ũgĩkinya Kenya ũgakoragwo bado the cost nĩ kĩ? Ĩ thĩ. Nĩ minimal. Nĩkĩo ũrona ũgĩtũrĩndwo ũgatũrĩndwo at a lower price. However, the quality ya mũcere ũcio na witũ nĩ ta gĩkuũ na toro, yeah? Okay. Tukĩrĩkĩrĩria, tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru, hena ũhoro wĩgiĩ ngucanio ya wabici kũrĩa mwena wa kaunti ya Mwea na kaunti ya Kĩrĩnyaga, sorry. Hihi inyuĩ mũrona wabici ciagĩrĩire gũkorwo kũ, kana inyuĩ mũngĩkenda gũikara kũ nĩgetha mũtungatĩre aikari a Kĩrĩnyaga? Ingĩenda kuga kaũndũ kamwe. County office ciona ndio andũ marũagĩra kĩ, tondũ irĩ Kutus ci Kĩrĩnyaga, cikĩrĩ Kĩrũgũya ci Kĩrĩnyaga, however ciakĩtwo Kutus. Na no nyende kũ make very clear atĩ nĩgetha gũgatuĩka wabici icio ciakwo Kutus, niĩ ndarĩ ũmwe arĩa mathiĩte mĩcemanio twetĩtwo nĩ the former DC wa Mwea etagwo Kurahache, na gũkĩũngana mandithi othe na all stakeholders ya Kĩrĩnyaga. Na torĩa ũĩ, hĩndĩ ciothe andũ magĩthurana kana kwĩna ũndũ ũrenda gũtuĩka democratic, andũ nĩ magucanagia na the winner takes it. Nĩ twekire nginya voting. Andũ a Kĩrĩnyaga Central nĩ mavotaga wabici kinye ithiĩ Kĩrũgũya, na andũ a Gĩcũgũ cithiĩ Kutus, andũ a Ndia cithiĩ Kutus, andũ a Mwea ithiĩ Kutus. Koguo thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, thutha wa gwĩka voting na tũkĩgĩa memorandum, wabici ciatuĩkire ithiĩ Kutus, na ciathiaga Kutus nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Devolution means thirikari ĩkinye macinani. Kutus is the most central place, tondu mundu urauma Marurumo kana Kiumbu, Kutus niho central. Mundu urauma Kagumo, Kutus niho central. Mundu urauma Murinduko mwena uria wa Embu, Kutus niho central. Mundu urauma Thagana, Kutus niho central. So tukauga atiriri, no twende gukuria Kirinyaga yo. Riu Kutus wabici cioka kuo ri, kaunti nĩ ĩgũkũra. However, kwĩ njĩra nyingĩ cia kũnina haro. Kũrĩ andũ matwarire mũico wa nda mbunge agũthiĩ kũthamia wabici ciume Kutus ithiĩ Kĩrũgũya. And you know it is very easy, tondũ mũico wa nda watwarwo mbunge rĩ, arĩa marĩ itĩ-inĩ rĩ, marũgamĩrĩire kaunti matiamenyire ona gũgĩthomwo. Rĩu ndũkanjũrie kĩũria marĩ kũ, no mũcanda nĩ wahĩtũkire. Wahĩtũkire. Na ũgĩthiĩ ũkĩ-exemptwo nĩ president, wabici ithiĩ Kĩrũgũ. Kĩrũgũya. Rĩu watho nĩ watho. Rĩu tũtingĩthiĩ kũhũra president, no watho ũcio no ũgarũrwo na watho ũngĩ, because you can have an amendment bill Nĩma. which can be taken. Sorry, nĩ Gĩkũyũ tũraria. No tũgĩe amendment bill nĩgetha watho ũcio ũcokio rĩngĩ. Ũcokio rĩngĩ mbunge, ũgarũrwo kũringana na ũrĩa wendi wa Kĩrĩnyaga ũhana. Ithuĩ tũkarũmĩrĩra wendi wa Kĩrĩnyaga. Na wakĩhĩtũkio mbunge, ũrĩa andũ makahĩtũkia, tondũ nĩ wakĩhĩtũkirio ũthiĩ Kĩrũgũya rĩ, tũgaborwo njĩra ĩrĩkũ? Iyo. No he mũndũ ũmwe ũrathũkia andũ acio wa Central, ndĩrenda kũmũgweta, na nĩ ararakaria andũ a Mwea, tondũ no twende Mwea ĩgũre, I mean, ĩkũre o ta ũrĩa Kĩrũgũya ĩkũrĩte. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Ah, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa, no mũndũ ũcio watwarire mũico wa nda mbunge nĩgetha wabici ciume Kutus ithiĩ Kĩrũgũya ndarĩ na interest ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Tukĩrĩkia, kwĩna andũ aingĩ ethĩ matarĩ na mawĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, ũndũ ũmwe na atumia, na nĩ njũĩ Madam Anne Waigũrũ akĩrĩ minister nĩ akorirwo agĩthondeka mawĩra maingĩ mũno, no kũrĩa Kĩrĩnyaga mũgwĩka atĩa? Na rĩu mũtikĩrĩ na ũhoro wa ta rĩu NYS arĩa akorirwo agĩthondeka mawĩra nao? Marĩ o kuo, ona rĩu no mararuta wĩra. Ta rĩu kwĩna anake aingĩ mũno gwakwa Mwea, kwĩna anake makĩria ya 700 marutaga wĩra wa NYS ũrĩa mabangĩirwo nĩ madam. Na no ngwĩre, mbere ya Madam Anne Waigũrũ athiĩ atuĩke CS wa devolution and planning, NYS yoyaga andũ 3,000, 1,500. No aingĩra kuo akiriĩtire wĩra na agĩcarĩria anake wĩra, na agĩkorwo intake nĩ ĩrakinya over 30,000. Ndĩrenda gũkuonia who Anne Waigũrũ is. Ndũĩ chance ĩrĩa andũ a Kĩrĩnyaga menayo, ma ndakwĩra nĩ rĩu, akorwo nĩ mekũhe Madam Anne Waigũrũ gĩtĩ gĩa gũtuĩka gavana wa Kĩrĩnyaga, ndagũthaitha, kaunti ciothe cia Kenya iriũkaga Kĩrĩnyaga. Amovire NYS kuma intake ya andũ 1,500 to 30,000 and above per year, nigetha anake makiriĩtĩrwo wĩra. Nĩwanyita? Kwĩ area nyingĩ mũno andũ makĩaria NYS matonaga the positive part, tondũ mendaga o negative, yeah? Na nginya ũmũthĩ gũtirĩ handũ thĩinĩ wa bũrũri ũtarĩ na cohorts cia NYS iraruta wĩra. Ũngĩrora kĩndũ ta Huduma Centers, ciacetirwo nĩ Madam Anne Waigũrũ. Ũmũthĩ ũkĩenda document ya thirikari, you go to any Huduma Center. Birth certificate to nginya ũke kwa civil registration, Nĩma, nĩma. nĩ ũgũthiĩ Huduma Center. Driving license, you can get it at Huduma Center. Macio nĩ meciria ma Anne Waigũrũ, yeah? AGPO, ability ya women and youth ku access tenders from the government, nĩ brain child ya Madam Anne Waigũrũ. Ndĩrenda gũkuonia ona Kĩrĩnyaga ũrĩa egũcreate mawĩra. Ũngĩthiĩ kũrora IFMIS ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ thirikari, ya formulatirwo nĩ Madam Anne Waigũrũ arĩ treasury. So meciria ma mũtumia ũcio nĩ magũkũria Kĩrĩnyaga. Na nĩkĩo ndĩramwĩnyitĩte hau, nĩgetha tũkũrie Kĩrĩnyaga, not for our sake, nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Na ingĩũria Kĩrĩnyaga kĩrore example ya mawĩra marĩa Anne Waigũrũ arutĩte, mamenye atĩ nĩ hĩndĩ megũteithĩka na mawĩra ma anake. Ũguo aceragĩria National Youth Service, ithuĩ nĩ tũgũcreate mawĩra. Na rĩrĩa twarĩ Nice Digital City, nĩ waiguire ngĩaria ũhoro wa a referral hospital ya cancer, cancer research center. Wambe wĩcirie nĩ mawĩra maigana tũgũkorwo tũgĩ create, both manual and also from the professional point of view. Okay. Ĩĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Peter Ndambĩri. Mathaa maitũ nĩ mathira, no nyende uge ũhoro ũkĩrĩkia ũtanacoka kũrĩa kwanyu mwena wa Kĩrĩnyaga. Well, ingĩaria njuge nĩ mũthenya mwega twagĩcemania na Njata TV, mage mahe chance ya kwarĩria andũ akwa Kĩrĩnyaga. Mwĩhoko wanyu nĩ ũkinyĩte, andũ a Kĩrĩnyaga, mwĩhoko witũ nĩ ũkinyĩte, na ngũmũria na gĩtĩo mũkonsinde gũthura Madam Anne Waigũrũ ta ngavana wa Kĩrĩnyaga. Nĩ njũĩ andũ nĩ maramwenda, andũ nĩ maramũthura, na andũ nĩ megũthura Waigũrũ hamwe na deputy wake Ndambĩri. No ndĩramwĩra mũtika regret, mũtika regret. Kĩrĩnyaga ĩgũkorwo county ĩrĩa ĩrĩũkaga kwĩrorerwo, not only by the other 47 counties but worldwide. Tũgũkorwo na andũ maroka gũkampu Kĩrĩnyaga. Okay. Ĩĩ. Thengiũ mũno, thengiũ nĩ gũka Thank thĩinĩ wa you. Njata TV. Thank you. Na nĩtũgũkorwo tũgĩetha na Anne Waigũrũ nake nĩgetha akorwo agĩũka thĩinĩ wa mĩtambo itũ, nĩgetha onake agĩkorwo agĩtũtarĩria maingĩ mũno makĩria megiĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Marĩtwa makwa nĩ Martin Kĩmondo. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ.